Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmĩri, Makuyu County ya Murang'a, kũrĩa tũcerete mũciĩ ũyũ tũkĩgucĩrĩrio nĩ kamwana gaka karĩa karĩ kĩrathi gĩa form 2 na karĩa karĩ na kĩheo gĩa gũkorwo gagĩaka nyũmba cia ikĩro itiganĩte akĩhũthĩra makotoni. This is ongoing. Ĩno nĩyo araka. Ndamenya nĩ size ihana atĩa kana nĩ nyũmba ihana atĩa ĩno ũrakorwo ũgĩaka? Nĩ ya mabati. Oh, nĩ ya mabati. Na nĩ ya rumu cigana? Nĩ ya rumu bedroom 6. Bathroom. Hena bedroom 6, washrooms, kitchen, dining na table room. Wow. Robinson aratũtarĩria ambĩrĩirie gwakaga nyũmba cia ndoro gũkũ kwao mũciĩ, na rĩrĩa onire nĩ arabatara kĩndũ gĩa kuonagia andũ, akĩambĩrĩria kũhũthĩra katoni gwaka nyũmba citiganĩte, kũrĩa akĩte nyũmba cia ikĩro cia thĩ ta cia rumu 3, rumu 4 nginya agaka nyũmba yũĩkaine ta mansion ya rumu 15, na kũrĩa nginyagia thaa ici athiĩte na mbere na gũkorwo agĩthondeka nyũmba ici. Ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka kĩgucĩrĩrio harĩ maitho-inĩ ma andũ aingĩ, makĩenda kũmenya hihi kĩheo gĩkĩ na ũrĩa ahotaga gũcora nyũmba ici, nginyagia gũcithondeka agacirĩkia na ona ikahana tarĩ nyũmba cia ma. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media, ndĩmũnyite ũgeni gũkũ ceceni ici citũ, na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngũkũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ Ngeto Timo Castro na twĩna mũruna wakwa ũgwĩtwo Nyarari kuma kũrĩa kwa Gĩkũyũ Flavour Media. Due to public demand nĩ twacoka gũkũ rĩngĩ, nĩ ndokire gũkũ na ngĩka rũgano rwa kahĩĩ gaka na nyũmba iria karathondeka cia cartons, na andũ aingĩ mũno nĩ marichete out, andũ aingĩ mũno nĩ manjĩtĩtie namba na ngagĩtũma namba, na andũ aingĩ mũno magatag atongoria na nginya mũndũ ũgwĩtwo etagwo Jimmy wa Kagoni wa Promito. Andũ aingĩ mũno makamũtag by the way, na Jimmy tũraririe nake na aranjĩra nĩ agũcera mũciĩ ũyũ, na tũgakĩhoka atĩ ihinda rĩu nĩ rĩgũkinyĩrĩra nĩgetha akorwo agĩcera mũciĩ ũyũ. Tũgakĩmũcokeria ngatho inyuothe mũkoretwo mũgĩtũ support na inyuothe mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na angĩkorwo no ũririkane rĩrĩa tũrarĩ gũkũ, nyũmba ĩno ĩrarĩ into pieces. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩ riko rĩu, tũtigĩtie gũkoroga shata, nĩ shata rĩu tũrakoroga tũtigĩtie gũkoroga shata, na hena ũndũ tũtanerwo na nĩ twerwo ũmũthĩ. Nyũmba ĩno yakagwo ĩgĩkagwo wiring, nona nĩ ĩkĩtwo wiring, ndiũĩ kana nĩ ũkuona, na nona nginya wiring waya ciragera thĩ o kũrĩa koroga-inĩ ta ũrĩa nyũmba ciakagwo piũ. Nĩrakĩona mwĩroreri, ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩ riko. No tũtanathiĩ na mbere na kwaranĩria na mwanake ũyũ na baba wao, nyambe nyite mũruna wakwa ũgwĩtwo Nyarari ya Murang'a ambe amũgeithie. Yes, niĩ mwĩroreri ũcio nyambe ngũgeithie na ndĩ mũmaku by the way, tondũ niĩ ona niĩ ũhoro ndawonagĩra video-inĩ na ngiuga ona niĩ kũndũ kũu nĩ ngũkorwo ngĩkinya, na rĩrĩa ndagĩkinya ndakorwo ngĩmaka, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩmaka hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ mwanake ũyũ ena kĩheo kĩa mwanya mũno. Nĩ ũra imagine mwanake onete nyũmba sitagwo bungalow kana sitagwo ta Castro. Icio ni mansion hena bungalow, hena mansion. Yes, akona nyũmba ũrĩa ihana, agathondeka akĩhũthĩra katoni na ikahana tarĩ nyũmba yagĩa biũ. Wonete ũndũ ta ũcio gũtiga gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Makuyu, na wonete ũhoro ũcio no ũtiga wa mwana ũyũ tũrĩ nake. Ndigwaria mũno, ngwĩra niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, ikara haha wĩrorere wone magegania ma Ngai na ciama cia Ngai iria okaga gwĩkĩra ciana ciake. Yes, karibu sana. Ndiramenya tũkwambĩrĩria na mwanake. Tutanamba kwaria ũhoro wa nyũmba ĩno rĩ, tũkwamba tũmĩige thĩ, twambe tuonie mwĩroreri tarĩngĩ nĩ rita rĩake rĩa mbere arerorera, ndanerorera video ĩrĩa ya mbere, twambe tũmuonie na nyũmba ici ciakĩtwo nĩgetha akorwo akĩmenya nĩkĩ aca tũrarĩrĩria. Tũkwambĩrĩria na kau gaka nĩ tũigĩra hau kando, nĩ tũgũcoka thutha. Na ambirie haha by the way, nĩ wega ndĩmuonie mbica-inĩ ĩno, ambirie haha, ĩno nĩ nyũmba ya ndoro na nĩona nĩ ya floor cigana 3, nĩ ya ngoroba 2, koguo icio nĩ floor 3. Ambirie na akaga ya ndoro haha nja, na nĩ agũtwĩra, no nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ akinyire handũ akĩona agũtũrakiaga ndoro akĩona advance na nĩkĩo ambĩrĩrie gwaka ici. Koguo ũgũtwerethera ũhoro wa gaka ũtwĩre wakire rĩ, na by the way nĩ hĩndĩ tu twarĩkie kũmenya atĩ nyũmba ici ciothe nĩ njĩke wiring thĩiniĩ. Gaka wambirie rĩ? Gaka ndambirie ndĩ class 8, ndĩ hakuhĩ kuma.
niko ndetestire nako karingi no hote na ngira ndirageria haya ndirenda uririkanie mwiroreri witagwo ate tarĩngĩ mũndũ ũrakwĩrorera rita rĩa mbere hamarĩtwa makwa njĩtagwo Robinson Ndung'u kuma Kĩrĩmĩri Makuyu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a yes rĩu gaka wambirie wĩ form 1 wĩ class 8 okay wĩ class 8 haya rĩu wagaka rĩ nĩkĩ gĩatũmire ndũkarĩkĩrĩrie ta ici ingĩ kana ũthiaga tu ũkĩ-advanceaga kĩrĩa gĩatũmire ndigakarĩkĩrĩrie ndacokire ngĩthondeka kangĩ rĩu ga kerĩ na ngĩona ndĩrageria ngĩhana kaĩ ndariganĩrwo nĩ gaka ũkĩona kau nĩ kagĩra makĩria gũkĩra gaka ũgĩthiĩ ũkĩ-advanceaga na bathĩ nĩ wega ngũmenyithia atĩ nyũmba ici ciothe ciĩna mĩrango nĩwona mũrango ũyũ nĩ mũhingũre na no tũhinge nĩwona nĩ twahinga mũrango na no tũũhingũre nĩwona kanyũmba gaka nĩ ka rumu cigana ka rumu 3 na rĩu bafu na kera nginya bafu thĩinĩ nĩ self contained wow nĩ self contained taguo ũrakĩona we haya gaka rĩu nĩ warĩkanirie nako kana he ũndũ ũgũgeka after kĩrĩa waka ici ingĩ ndagũkaiga ũguo rĩngĩ nyonanagie nĩko ndambĩrĩirie nako wow that is very nice haya gaka kaige kando rĩu tũcokere gaka nĩko rĩu wakire after kau ĩno mũndũ ũtoĩ ĩno tũmĩtaga bungalow ĩno nĩ ya rumu cigana no ya 3 bado na bafu ona ĩno no ya 3 no ĩno nĩ ya neneha gũkĩra ĩrĩa nĩ wona nĩ waramahinyĩrĩria mũno ũhoro wa bedrooms ona aciararamie na ĩno ũgĩaka mwaka ũrĩkũ ndakire ndĩ form 1 koguo wakire ĩrĩa after 1 year ũgĩũka ũgĩaka ĩno ndĩikaraga mũno no nĩ harĩa ndaka tarĩngĩ mũico-inĩ wa mwaka twakorwo twarũga wakaga mũno mũico-inĩ wa mwaka na toguo ndakwĩra mwĩroreri nyũmba ciothe ciĩna mĩrango nĩwona mũrango nĩ ũrahingũka wega mũno makĩria na tũgagĩcokia ngatho aya ĩno ũgĩaka wĩ form 1 rĩu ĩno nĩ ndĩku biũ ĩyo nĩ ndĩku no handũ hanini mũno ndekĩrire wall master wahakire rangi wahakire rangi nĩũrona nĩ nyũmba njega mũno onire ĩno ikare na rangi na wamenya he nyũmba iria ciĩkĩragwo wall master thaa ici ĩno rĩu ũkĩrĩkania nayo rĩu haha wĩ form 1 haya na tũtanamĩiga thĩ Castro nĩguo ndĩrenda kuonia mwĩroreri atĩrĩrĩ mwanake ũyũ ũmenye ena kĩheo rĩ nĩ ũraimagine nyũmba ĩno akĩte na cotton na nĩ arahota gũkorwo akĩshape nyũmba ĩno ũndũ atĩ hena kĩrĩa cia igũrũ iria ihana mabati exactly bado si nikatonama so nyamũ ici rĩ agaciĩkĩra cita mabati no uge ĩno nĩ nyũmba ya gĩa biũ just look at this oh my god na nĩ wega ngũmenyithie nyarari atĩ nĩguo akinye gwaka ũguo ambaga akamĩcora nĩona ũrĩa architect ekaga nyũmba ĩgacorwo ĩkambio kuma thĩ kũringana na ũrĩa ĩcoretwo nĩona kĩrĩa measurement kuma nginya haha nĩ njore ũguo nyũmba ĩno nĩ njore by the way ndiũ kana ndiũ atuhe harĩa ũcoragĩra kana hena ibuku rĩrĩa ndamonire nĩ ũkwamba ũthiĩ ũtũrehere nĩgetha mwĩroreri tũthiĩ o kahora akĩrehaga tũkorwo tũkĩaria na baba wao hanini kuma rĩrĩa twekire aretwo Robinson rĩtwa rĩu nĩ rĩratũha we kuma rĩrĩa twekire mũndũ ũgwĩtwo Robinson kĩrĩa interview rĩ hihi andũ marauga atĩa andũ marakwĩra atĩa tondũ nĩtwaheanire namba yaku andũ marauga wĩrutĩre ũcio wake wĩra kĩu nĩkĩo kĩheo gĩake na arĩa meroreire nyũmba icio eroreire nĩ marauga nyũmba icio nĩ mararigwo kana nĩ nyũmba kana nĩ nyũmba ya biũ no ngamera icio nĩ katoni koguo kuma wiki ĩno ĩngĩ ndĩrahopu atĩ nĩ megũkorwo magĩũka kũrora kana nĩ makotoni tondũ matirĩ maretĩkia nĩ kotoni marauga nĩ nyũmba marauga nĩ handũ tũrathiĩ tũkoya video ya nyũmba koguo nĩ metereire moke kuma rũciũ nĩ metereire moke mone biũ haca kana nĩ kotoni na magĩũka ngakĩmera nĩ mekũngora na nĩ ngakĩmathaũra na magagĩũka na nĩ ngakĩmarehe nginya gũkũ mũciĩ mahakikice wega nĩ kotoni nyuma itũra rĩa Maragwa nao nĩ mararega makauga cio ti kotoni nĩ nyũmba ndamera thiĩ mũke nĩ mũkangora ngwĩciria ĩ kamera-inĩ by the way rĩ ona ithuĩ tũkĩrorera ona niĩ ngĩrorera video-inĩ ĩrĩa tũrekire haha rĩ no one tarĩ nyũmba ya biũ kwanza kamera ĩronania nĩ nyũmba gĩa biũ
Riu nä ndämeteire kuma rå cio nä getha aingä nao moke mahakikice wega kana nä kotoni tondå aingä nä maregire matä marauga ti kotoni no nä kotoni må thikä rä ria no ngwä re nä kotoni ona woka Wangwa nä å gakora piå nä kotoni koguo ä yo nä karenti ya mwana hihi tondå nä tå ra understand atä å horo wa må kå rä re wa mwana å yå hena å ritå nä å ndå nginya wa nature ya wä ra å rä a å raruta hihi hena andå ta rä ngä marageria kå reach out nä getha kä heo gä kä gä tikorere thä må ndå ta rä ngä wa kwä rutä ra akauga ta rä ngä no athomithie mwana kana no a-support handå hothe rä u hau nä ho tå kinyä rä te må no tondå niä wä ra wakwa å rä a ndutaga wä ra wa mbeca nini wä ra gå kå kä barwa nä 300 na 300 ingä rwo na ndä må tware college ndingä hota koguo nä ndä rahoya andå a wendi mwega moke mandeithä rä rie å horo wa mwana å yå agä kinya form 4 akorwo atä we college ä rä a agathiä nä agatobora na nä getha thomere kä heo gä gä tigatuä ke gä a kå rä ra koguo kä u nä kä o kä heo gä kä u nä kä o gä keno gä akwa aya tå gå coka harä we nyarari nä wakä ona rä u ndä renda wonie mwä roreri ibuku nä ona rä ambagia rä u hau må coro wambagia haha na mwä rori å tagå å ragä korwo å kä ona uguo drawing ĩno ya nyũmba ĩno anjĩra nĩ ĩno na measurement ciothe acithimĩtie wega ciganaine ciothe ndĩrona hena ini 12 cm by 12 cm na ingine ya tatu ini 16 ĩno nĩ nene ĩno nĩ sitting room ndĩrona kuma haha nginya haha nĩho 12 nyarari reke ngwĩre mũcoro ũrĩa ũraruta wĩra kuma haha nginya haha nĩho 12 haha nginya haha nĩ 9 5 centimeters kuma haha nginya haha Naona? Ini. Ya 5 cm. Koguo nyumba ino ni ya 13 by 12. Room ino ni ya 13 by 12. Centimeter yothe uguo. Haya centimeter. Aha uguo 33 cm ni nginya riu farada. Nginya farada riu gugu guothe. Kuma nginya nja. 29. Nyumba ni 29. Yes. Nirona mucoro ucio mucoro uyu ni wa nyumba biu na riu haha uguo ura determine horo wa 12 cm ici centimeters ci represent futi tondu nyumba real ithimagwo na futi na ungirora room ya 13 feet by 12 feet ni nyumba nene piu ici 12 cm ira represent futi ndiramwira uyu ni fundi by the way uyu ni fundi na by the way tuja haha Castro no nyende nginyerie my boss witagwo Chege wa Famako ndumiriri ino kuria gwa Famako mafundi ni nyonaga akoragwo engineer munene na akaga manyumba maya ta nyumba ici ogwo raciona akaga nyumba ici riu no gwende gå request woima my boss Mr Chege wa Famako builders mafundi kana gaka ndiramenya ni atia tungigekira woi ni tondu ni kararuta wira munene muno true na ngwiciria undu uria munene ungikwo hari mwana uyu ri ni akorwo githomo giake kiroro wega akorwo agithomithio wega nigetha kiroto giki giake gikakinyanira tondu reke ngwire uyu na thaici mungithi nake hau muthime nyumba uyu ni aguguthimira nyumba wega na nyumba yambiririe gwakwo na ni mwana munini koguo eno ni talent oroho ni akwenda riri a form of encouragement athi na mbere na gucora nyumba ici na guciaka True. Riu nyumba ihana uguo mwiroreri tugukuonagia ati nyumba ici ciothe ciambaga gucorwo o ta uria nyumba ciikagwo cigiakwo nyumba ikamba igacorwo wega igacoka yacorwo riu measurement icio cigekirwo ground ine nyumba ikambia kuma hau koguo mwiroreri ni nyue munjirite njoke guku mukanjira ni murenda kumenya uhoro wa igika mwana gaka muno na namba ni tuheanite muno na no tugwikira hau screen ine nigetha ukorwo mugi support talent ino na andu othe aria mara reach out hena ingi muno manjirite ni makuguka kugura nyumba ici kuonania kamwana gaka ni gabatie gwaka nyumba ingi nyingi koguo ungiuka unyite ya mbere ugure ri ni akohota kugura nguru na cartoni nigetha akorwo agiaka nyumba ingi na ingi na kiheo giki to make sure gitinorira thi twanona andu aingi muno mena iheo cikorira thi taringi ni undu wa kwaga support koguo mureke tu tunyitirire kiheo giki na Ngai wa moyo ni akumurathima riu ino measurement iyo niyo ya nyumba ino riu ni wakiona ino ri niyo ya nyumba ino riu ino ri ino ni ya nyumba iriku ino ni ino ona ni ironeka ta monie haya ino reke aba wige hau haya rehe nyumba iyo ino ni mansion our mansion itangi ya Kentank ni reka ati nona itangi ni rira Kentank riu tunyitire nyumba ino nigetha nyarari atuonie mucoro wayo mucoro ucio ni uraingira wega muno ta monie nona mucoro hana uguo riu haha niho haha mbere nona haha
riu hau hangi uguo square rectangle ri niyo eno riu urona iyo ni rectangle in shape no mbere ri hakegucia nini ni undu wa to balcony urona ni hau neho to balcony turi na urona mucoro ucio ri hena mucoro wa faranda ino na hena mucoro riu wa balcony yenyewe haria beams cinyitiriire balcony ici ni kiria iriko ici ni grills ici ni grills cia iguru ici ni aca ino yukaga ya riri roofing nona ni mucoro wa roofing riu ino ikoragwo nyumba nona no roofing tondu ino ni roofless ri haria ha roofing ri niho mokaga riu makarikiriria na grills ni alafu hena itangi ria Kentank haha itangi riri ra supply nyumba na ndirakwira nyumba ici ciothe tugucoka o thutha hanini ta nengeriria iyo itarikite nigetha mwiroreri riria twokaga ni twamwirire nyumba ino ni ya 15 bedrooms niona nyumba ino ina bedrooms cigana 15 ino ni ya 15 iko na 15 bedrooms ino ni ya bedroom cigana no tutarire nigetha mwiroreri one haya hizi ni washrooms si ndio hii ni bedroom 1 2 3 ino ni 4 5 ino ni 6 hii ni washrooms nika kakorido hivyo aka ni kakorido kwa hivyo ni 5 6 alafu 7 ile tu hizi nini dining hapa ni dining hapa hivi hii ni dining na hii ni kitchen hii ni kitchen mwerore ndio kana ni urona hii ni kitchen ni aria marauga ti cotton riu ngwiciria no muone wega itarikite cotton ya kiria ya thabuni no ni ya thabuni na hawa wajalipia advertisement hawa hizi sabuni kwa hivyo ignore the brand hawajalipia naona ni cotton view naona hiyo ni cotton view kwa hivyo eno ni nyumba ya room cigana sitting iko wapi ni hii ndio sitting kwa hivyo ni bedroom ithathatu haya hapa ni balcony ya chini veranda riu ni urakiona mwiroreri na nyumba ino nitukamurehera yarika nitukamurehera aria marauga ti cotton riu mwirorere wega ino ni nyumba ya cotton alafu ni ikitwo wiring unaona ni ikitwo wiring wega ikiambiriria na in fact andu aria moe uhoro wa waki wa nyumba twambagia igiakwo tugeka kindu gitagwo piping negetha baibo cia thitima cia mai cigekirwo wega riu uguo niguo kurekika haha koguo ino ni nyumba ya biu na by the way ni ndero nginya ni yakanaga ungi power akoragwo aikirite nginya akoragwo aikirite nginya bulbs agimi power igakana angihuthira tu battery igakana tungikira tu battery ni igwakana thiini ni ukuona nginya nekirite matawa we haya cokia hau no tugucoka o hau ringi riu nyumba ni ino ni ya 15 bedrooms ino riu ino ndiraugire ino ni my dream house where this is my dream house too 15 bedrooms 15 bedrooms alafu nurakiona haha iguru riu haha niho hakwanika nguo na uhoro wa mai na ki floor trap cie guku maundu maya mothe nirona ino ni nyumba ya view ino na ndimwirire ndacoka ni undu wanyu ni muranje njuria ciuria nyingi muno itangihota na in fact andu angi maranjira atirire no twende tuone kwao kuhana atia ni tukumuonia nginya kwao uria kuhana ni tukumuonia nyumba iria maikaraga food engineer kiria engineer munene na nyumba iria magikaraga guku kwao ni tukumuonia icio ciothe riu ino wakire ri no ndakire bado de form 2 we form 2 koguo ila ni class 8 form 1 form 2 gikinya haha haya na hena ingi haria ona yo no mansion no ino ikoragwo mansion ya mabati riu the difference between iyo na ino ri iyo ni ya mabati menyite nyarari nigetha mwiroreri akorwo akiona ino no mansion ino ni ya room cigana ino ni ya kindu 11 bedrooms ino ni ya 11 bedrooms ama rooms ciothe ni 11 koguo ni bedroom cigana bedroom ni cigana kindu 8 icio ingi ni kiria nyumba ici ni cikoragwo na washrooms iria independent cia mugeni ungicera thiini ni urana ciothe ni njikire na riu uguo niguo nyumba ici cikihana mwiroreri na rekei tu support talent ino ni talent ya mwanya ino wamiakire ri no form 1 we form 1 bado ino niyo wakite tha ici we form 2 we form 2 ni ino
Haya alafu na ino ĩngĩ rĩu ĩriko rĩu hau kĩrĩa mabundi tukorogete shata twetereire rĩu kĩrĩa 21 days shata yume na nyende kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ wĩtwo Robinson ũtanambĩrĩria gũcora rĩ wambaga ũkarora nyũmba ta rĩngĩ ũrĩa ihana ngo nĩ ta nyũmba ta ĩno ũkarora ũrĩa ihana nĩgetha ũkambĩrĩria measurement kana gũthiaga atĩa yani nitagwĩkora ndĩkora yani kana nĩ imagination wa imagine ugacora kũringana na kĩrĩa ũrĩa ũreciria nyũmba ibatiĩ gũkorwo nyamba kũ imagine rĩu ũrĩa kũhana ndamba ndacora map rĩu ngacora ũrĩa kũhana rĩu gũkũ guothe gũkorwo mũtwe nĩ ũrwaingĩra nyũmba ta ĩno ũkona ũrĩa yakĩtwo so it's just an imagination mwĩrore nĩ ũraigua magegania ndarĩingĩra nyũmba ta ĩno ndarĩ athiĩ atĩ akona ũrĩa kũhana no gĩũkaga kĩũndũ hakiri-inĩ aka-imagine agacora na akamĩaka this is pure talent pure talent na rĩu reke ndĩmwĩre nyũmba ici nĩ thaka mũno thĩiniĩ wewe na nyarari nginya thĩiniĩ rĩ agĩkorwo no ũcũthĩrĩrie haha rĩ nĩ ũkuona nginya stairs nginya kwĩna stairs ndio kana nĩ ũrona stairs harĩa ena nginya stairs by the way no harĩa mwĩroreri ndũke gũkũ wĩonere ũka gũkũ wĩrorere nyũmba ĩna nginya stairs ciothe cia kwambata nona nginya ena grills cia kwambata kĩrĩa itangi-inĩ ici mwĩroreri nĩ akuona ici nĩ ũkuona mwĩroreri nona ici nĩ grills cia kwambata gũkũ itangi-inĩ nĩgetha angĩkorwo ta rĩngĩ nĩ bundi aroka gũthondeka maĩ akambatĩra hau na nona cioro ciothe ciĩ raini ĩmwe nona cioro ciothe ciĩ raini ĩmwe ĩno nĩ ya kĩoro gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩa sitting kĩrĩa tugaga kĩa ageni macera rĩ kĩoro very independent nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩo ũrona kĩ wiki haha na ici ciothe cia rooms rĩ ciĩ mwena ũmwe kũringana na drainage koguo nĩ wakĩona ĩno nĩ nyũmba ya gĩabio nginya ndirica cia kĩoro ciĩho ndirica ciothe nginya cia nyũmba ciothe ciĩho na nĩ wakĩona tũ balcony twa rooms twa bedrooms nyũmba ici nĩ thaka mũno nĩ thaka mũno reke nguonie ndirica sorry itangi rĩrĩ nĩ rĩritũ itangi rĩrĩ nĩ rĩrĩa inene nona ici ciothe nĩ ndirica ici ciothe nĩ ndirica ũguo ũrona ndirica cia rooms monia mũrango ũyũ wa haha na haha mũrango na mĩrango ĩno yothe nĩ rahingũka ĩno nĩ wakĩona mũrango ũyũ na ũyũ wĩ haha yothe nĩ mĩrango hena ũngĩ wana thutha rĩu ũyũ nĩ wakĩrĩa ũgĩthiĩ na kũrĩa mwena wa pantry na riko ũyũ nĩ ũkĩrĩa ũyũ nĩ mũcoro wa nyũmba ya ma piũ koguo mwĩroreri tũramũhoya na gĩtĩo mũkorwo mũkĩnyitĩrĩra talent ĩno namba ya baba wao ĩ hau kamera-inĩ ĩ hau screen-inĩ no nĩ agũtũhe mũndũ ũrĩa ũtakũhota kana mũndũ ũrathikĩrĩria video nginya haha ĩkinyĩte twambe tũheane namba tũcoke tũthiĩ na mbere amba uge namba yaku ya thimũ namba yakwa nĩ 0719 139 488 cokera nĩngũcokera 0719 139 488 M-Pesa ĩrutaga Simon Mwangi M-Pesa nĩ Simon Mwangi koguo wekĩra wone ndĩraruta Simon Mwangi amba ũkanjia ũkonfirm namba rĩngĩ yes rĩu nĩ wakĩona nyarari niĩ nĩ ndakĩona mwĩroreri na maya nĩ magegania by the way Robinson no nyende kũmenya warĩkia cukuru wendaga ũgatuĩka kĩ engineer ũtũcoragĩre nyũmba kĩroto kĩu nĩ gĩgũkinyanĩra nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ wakĩona ũti engineer wa kwĩyugithia tondũ maithe nĩ ũragia mwana ũngĩ wendaga ũgatuĩka kĩ waneneha engineer no ndarakuonia sign ona ĩmwe ya gũkenda ũgatuĩka engineer no harĩrio Robinson nĩ aratuonia nĩma ũyũ nĩ ona thaa ici akĩrĩ engineer mũndũ ũraka nyũmba ĩno na makatoni rĩ na nĩ mwana wa cukuru imagine mtoto wako form 2 na unaona amejenga hizi vitu nyumba zote ũyũ nĩ engineer already na mwĩroreri tũgakiuga engineer wake ti ũrĩa wa papers hena angĩ mathiaga maĩkĩrĩte mathuti nĩ engineer wa papers ũyũ nĩ practical engineer na nĩ kuga nĩ mwaki mũnene mũno apart from wakarĩ bado nĩ architect mũcori wa nyũmba etagwo architect andũ arĩa macoraga nyũmba koguo nĩ architect na nĩ engineer koguo ũyũ ũngĩmũnengera nyũmba yaku ũmũhe kĩwanja umwĩre rĩu hau ũrenda ũgacoka ũkore nyũmba ũkũmĩkora wega mũno ũngĩrwo ũcorere mũndũ nyũmba ta rĩu tuge nĩ ũrenda gwaka gũkũ kwanyu no ũhote kũmĩcora wega biũ Kaingĩ no ngerie. No angĩkorwo nĩ wakageo ya kĩrĩa ya ndoro rĩ, that means ona ici ingĩ ndangĩremwo. Yeah. Ũngĩmenya nĩ ũrona measurement ya nyũmba, ũngĩmenya care ũrĩa kĩigana na ũmenye
measurements ya nyũmba ĩrĩa ũrenda kũringana na kĩrĩa ũrabatara gĩtigare kĩaya-inĩ nĩ ũkũhota gũcora nyũmba kũringana na kĩaya kĩu ũrĩa kĩigana. Na rĩu nĩona ũguo mwanake ũyũ aracora ibuku-inĩ, agacora measurements, agacora wega nĩ kuonania ta rĩngĩ wĩna kĩaya, for example icio tuge nĩ futi, wĩna 50 by 100, kĩaya gĩa 50 by 100, nyũmba ĩyo nĩ kũigĩra wega na ũkorwo watigara na ka section ta rĩngĩ ũngĩhota kũrĩma kana kũringana na measurements icio. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno na inyuĩ eroreri aitũ tũramũhoya na gĩtĩo tũkorwo tũgĩ support talent ĩno. Rĩu Nyarari nĩ wakĩigua ĩni hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũreroragĩra TV-inĩ, rĩu nĩ ndakũrehe nginya gũkũ. Thank you so much na ngakena mũno. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ Robi, arata aku tondũ ta rĩu Waitura wĩ form 2 na nĩ arata nĩ maceranagĩra ũguo, moka makora nyũmba gwaku ndikĩũĩ kana nĩ magĩũkaga, makora kwĩna tũnyũmba wakĩtie ũguo maigaga atĩa? No kama makauga nĩ ngeretie. Wow. Wow, alafu Robinson ti mũthuri wa maũndũ maingĩ. Nĩ aroneka ũguo. Ti mũthuri ciĩko nĩcio ciaragia. Ndaria mũno. Ĩni. Na nona andũ arĩa mataragia mũno makoragwo moĩ maũndũ maingĩ mũno by the way. Ũmũthĩ mami wao ekuo. Mami wao ekuo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiahotire kwaranĩria na mami wao, tweciretie nĩ hakuhĩ no tũgĩkora ningĩ ndakĩrĩ haraihu, no mami wao arauga nĩ kamera shy, ndakahota kwaria kamera-inĩ. Twarĩtie na baba ono ta twarĩtie. Yeah, true. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, maybe kuma kũrĩ Robi kana kũrĩ baba wao rĩ, mamu wanyu reactire atĩa rĩrĩa onire nĩ waka nyũmba ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ nginyagia haha ũkinyĩte? Nĩ akenire mũno na akiuga njĩkĩre kĩo. Wow. Katoni nĩ kũgũra ũgũraga tondũ ndĩona ũhũthĩrĩte katoni, nĩ ũhũthĩrĩte tũuthi, hena handũ ndona ũhũthĩrĩte uthi, na oho bado ndona ũhũthĩrĩte ĩno nĩkĩ? Rangi. Na rangi. Ũcirutaga kũ? Icio no kũgũra kana rĩngĩ katoni nĩ kũheo. Maita maingĩ nĩ kũneo. No glue nĩ kũgũra na rangi. Na rangi. Wow, koguo bado mwana ũyũ no akwenda o support bado ya kũgũra kĩndũ ta glue, rangi ũguo nĩgetha at least onake akona nĩ aranyitĩrĩrwo na agathiĩ na mbere na gwaka nyũmba nyingĩ, tondũ nyũmba nĩ design nyingĩ by the way ciĩkuo. Na no ahote ku design nyũmba icio ciothe. That is true. Ngwĩciria baba wa Robinson ngwendaga ngũria atĩrĩrĩ, hihi ta rĩngĩ for example thaa ici watwĩra ũrutaga wĩra wa ibarũa, mwana ũyũ waku nĩ ũramenya no atũme ũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ kũraya mũno, hihi apart from ibarũa icio rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ta rĩngĩ mũndũ wĩ hau angĩgwĩtĩra wĩra ta rĩngĩ ũngĩhota kũruta wĩra ũtarĩ na mĩnoga mĩingĩ, kana nĩ wĩra ũrĩkũ wanerirĩria apart from rĩu ũyũ wandĩkĩtwo? Rĩu ingĩona wĩra wĩna mbeca ikĩrĩte magana macio matatũ rĩ, ũcio no ndute. Nĩ kũraringana na mũcara. No ti wa gũkwa magana matatũ, ta rĩu nyume gũkũ ngathũkũmĩra 5 Nairobi. Niĩ ũcio ndingĩhota. No ĩkorwo wĩna ngiri gũthiĩ na igũrũ rĩ, ũcio no ndute. Hihi nĩ ũrĩ weciria ũhoro ta rĩngĩ wa kũiga biacara yaku ũtige kwandĩkwo ũkorwo ũkĩruta biacara? Aca. O biacara kidogo ndũrĩ weciria ũhoro ũcio? Koguo mũndũ angĩkorwo ena wĩra mwega ta rĩngĩ wĩra ũngĩkũrĩha wega ũhote kũ-raise mbia cia gũthomithia ciana, no ũkorwo ũgĩcokia ngatho? No ngorwo ngĩcokia ngatho. No nyende ũcokere namba rĩngĩ. Namba yakwa nĩ 0719 139 488. 07? 0719 139 488. Wow, that is very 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 nice. Mwĩrori tukamũhoya angĩkorwo wĩna wĩra o wothe ũngĩhota kũhe mũndũ ũgwĩtwo baba wa Robinson, namba yake ĩ hau, na nĩ ũrakĩigua wĩra wa ibarũa ta rĩngĩ, na ibarũa nĩ ciagaga by the way, ũkoragwo ũgĩtĩrwo gĩbarũa gĩkaga, ũgakorwo nĩ waikara wiki ĩmwe ũtarĩ na wĩra, alafu wacoka wetĩrwo gĩbarũa nĩ magana macio matatũ, nĩmo ciana cirarĩa, nĩmo ciana cigũbatara ningĩ kũrĩhĩrwo ũhoro wa cukuru, ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩmũhinyĩrĩria mũno. Koguo angĩkorwo no mũũ support na wĩra o wothe, no tũcokie ngatho mũno. Nyarari nĩguo Kaĩ waga ciugo nĩ nyambĩrĩirie gwĩciria ũhoro ũcio, but ũyũ gĩkĩ nĩ kĩheo mũndũ gwĩtwo Castro, na I'm just hoping na ngĩhoka Ngai nĩ agũtwara mwana ũyũ handũ haraya mũno. Mwĩroreri arĩa othe makugaga ũhoro wa ta rĩngĩ no ũtuonie kwa Robinson kũhana atĩa, tũkũmwĩra gakata wĩ kanini tũrĩkĩrĩrie nako, we ũkorwo ũkĩrorera, na angĩkorwo no ũhote gũ support family ĩno na njĩra o yothe ũngĩhota. Namba ya baba wao ĩ hau, angĩkorwo hena mũndũ wa wendi mwega
hau na tugakihoya ati mundu gwitwo Jimmy Kagoni ni agucera muci uyu na ni aranjirire ni agusupport kana gaka Jimmy Kagoni ni wa Promito mekaga atia Nyaragi makaga manyumba na by the way makaga nyumba magwakagira nyumba ukariha o kahora magagwakira nyumba ukariha o kahora nginya ukarikia imagine wina keari no kumuonia kia giaku magoka magawakira nyumba iria wendaga we ugakorwo ukiriha o kahora uri o thiini uguo niguo Promito mekaga na tugakihoya Ngai ati mundu gwitwo Jimmy boss wa Promito ni agucera muci uyu na akorwo agi support family no na mundu o wothe ungihota ku channel uteithio waku na njira o yothe nginya atongoria itu ni ndiramuhoya mukorwo mugi support talent ino nigetha ndikorire tukwamba turikiriria uno tukurikiriria na katawe cia guku mucie kwao ndugathie ure mitambo nie ngohoyaga na gitwa gikorwo rero video citu na ndurira subscribe gakoya subscribe na uhinyo notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwerorera Getwo Timo Castro tumana muruna wakwa Nyarari ya Murang'a nginyagia hindi iyo ingi bye tunawapenda sana.